Good, thank you. Muno ugithi na mbere na kwirorera Inooro TV. Twakorwo twainirwo ni Njeri wa Gatanga na Njeri ndari kundu athiite ni aracokereria twinire nyimbo ingi nyingi na tumumenye makiria. Ni ndona ndumiriri cianyu nyingi muno mukiugo ria mwakenio ni muini ucio wa Njeri wa Gatanga, mundu ta Mucere wa Githurai, Coco wa Injo ni ndakuona, mundu ungi uretwo Nyaga ari kuria Kirinyaga ona kirauga ni mukenu ni tondu wa nyimbo icio. Ondo mona Mr Jago no rekagira Kandara kure kaunti ya Murang'a na rege othe ndihota guthoma ciothe mwatuma ndumiriri thengio muno. Njeri ni agucokereria wona ninge twarikia gucira cia Murang'a umuthi Murang'a niyo irima tondu ndiraria cia mai ma Murang'a turainirwo ni Njeri wa Gatanga Murang'a na Njoroge macoke makoro na waziri wa ugima wa mwiri kaunti ya Murang'a ugwitwo Joseph Mbae. Koguo andu a Murang'a umuthi Inooro rucini rimumurekete kumumurika njetikiria tukiingira Murang'a ndikana tuguthii na Kigumo Travelers kana tuguthii na MTN ni cio ngari iria njui muno cithiaga kundu gwitwo Murang'a. Twathie gwika atia? Twathie kwaririria uhoro wa mai ni mwe wega muno ni manengerirwo thirikari cia kaunti ona gutuika hari uruhonge rumwe ruri na thirikari ya bururi. Mai ni muoyo, mai ni kindu gia bata. Nikorona na studio tutingiaga ngirathi ya mai. Ngiaria ndeto cia mai ni ngwenda mwiroreri undeithiririe na ciuria ndumwe na mawoni maku megi urugamiriri wa mai thiini wa kaunti ya Murang'a. Wakang'ethe nake ndangiaria cia mai ma Murang'a atari na abitha uri urugamirire mai thiini wa kaunti ino uri uhetwo wira na uigiririki wa gutigirira ati mundu wothe wi kaunti ya Murang'a ni anyua mai, mahiu make ni manyua mai na mucii wake ni wathera ni tondu wa kindu gwitwo mai tondu mai ni muoyo. Twina Anthony Maina niwe murugamiriri wa mai guku Murang'a na wekaine muno ta Maina wa mai. Maina wa mai gaithika na karibu sana Inooro rucini. Ndagithika muno thengio muno Kamau. Niguo ni mweke uyu otoguo gwajitagwo Maina wa mai. Niguo ni ndugamiriri hongeru wa mai ni wa Murang'a county. Yes. Na de wa Murang'a ni Murang'a koguo ni njui horo wa mai muno Murang'a na mathina maria makoretwo kuo Murang'a. Umete Murang'a nimete Murang'a kundu gwitagwo Mathioya iria-ini. Yes. Good. Riu ri hari undu hi wa kugenda mwiroreri amenye tondu ndi ndakurehe rucini no nyende ukwe ndagika imwe mundu we county ya Murang'a mundu we Mathioya amenye Maina uyu wa mai warehwo ni wa Kang'etheri no. Maina wa mai niwe urugamirire mai kana ritwa riangi niwe witagwo chief officer wa mai thiini wa thirikari ya county Murang'a. Hetwo wira ni governor Mwangi wa Iria nigetha tutigirire ati muikari wa Murang'a ni anyua mai tondu ucio niguo muoroto munene muno wa gukorwo urugamirire mai thiini wa county ngima. When mwene mai county ngima. County ya Murang'a ngekorwo ndirahitia iri na icigo ndikane mugwanja cia bunge tondu kuri na Mathioya kuri umite, kuri na Kangema, kuri na Kiharu, kuri na Gatanga, kuri na Kandara, kuri na Kigumo kwa Mheshimiwa Ruth Mwaniki na ni kuri kwa wa Maua kuri Maragwa. Muhotete ate gutambia tabarira cia mai thiini wa county no kuona ati ni cia hutia matura macio mothe ndagweta. Thirikari hingo ciothe hindi irekera andu mai ni ikoragwo na mutaratara uria uthiaga. Ungirora thiini wa Murang'a county kwina regions. Murang'a county thirikari ina kiria gitagwo corporation kiria kiagirirwo rigari ni gukorwo gikira mai ma Murang'a nayo corporation niyo iri at apex igakorwo na branches uguo tugakorwo na branches ithano nicio ciitagwo he branch ya kuria mwena wa rũgongo wa Mathioya hari branch itagwo Gatamathi branch hari Kangema kwina yo itagwo Kahuti branch Kawasco branch then gwakinyaniria Murang'a Kiharu kwina Muasco branch waikuruka mwena wa Kandara Kigumo na pati ya Maragwa na wekage na Muasco branch Muasco branch nayo mwena wa Gatanga ukagoro na Gatanga Water. Yes. Haya, good. Ru ici ciothe ciruguru wanyu icio ciothe ciagirwo ko cithungu wa thirikari ya county niguo. Ugiorio Maina wa mai gicunje kia micii iria ina mai thiini wa Murang'a kigana ate ugiwa kigana ate? At the moment the connection level iri at 30% ya andu a Murang'a. Rimwe ni gukorwo na muhuhu ukaigua ati andu marauga ati angaki no ithuĩ tweka ma research itu the current connection irugamire at 30% ya households iria ciri Murang'a. Koguo we have a long journey to go nigetha tukahota gukaba 70% nigetha mundu wothe wa Murang'a akorwo akinyua mai hatari na rationing. Haya, mureka atia Maina wa mai na thirikari
ya county ya Murang'a ya governor Mwangi wa Iria ukinyaniria 70% ino digaru. Good. Hau kabere-inĩ nĩ gũkorwo tuna challenges ikoretwo ho iria rĩngĩ ikoretwo rĩngĩ turemwo nĩ gũkorwo tukĩhotete kwa chief that percentage, the 100% connections muno makiria ni tondu most of the resources iria ciegie mai ni gukaga mbeca nyingi muno ciegie mai no citirokaga through the county government, cirokaga through some other entities, the companies na kambuni icio ithuĩ tũgakũiganĩra twĩta thirikari twĩta overseer tukona kũringana hihi na resources iria iarokĩtĩirwo rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna mai maingĩ makĩria Murang'a no ugakora iyo tio bica ĩrĩa on the ground na tondu wĩra wa thirikari nĩ ku make sure nĩ yagitĩra Wanjikũ rĩ tukauga aca hena kaũndũ gatarathie wega reke tũthondeke haha nigetha to make sure resources iria tuona Wanjikũ nĩ ahota kũgĩa na mai na ihenya o ũrĩa kwahotekeka. Igũrũ rĩa ũguo nĩ tũgĩte na program, a very elaborate program ya county government which rĩngĩ no take around 2 years ĩrĩa tũbangĩte gũkorwo tũgĩthondeka water reservoirs kana matangi o wadi twina wadi 35 thĩinĩ wa Murang'a county harĩ wadi cio 35 o wadi nĩ tũrenda gwaka reservoir ya lita milioni 1 million liters ũngĩtara icio ciothe cigũka lita milioni 35 na lita milioni 35 ũgĩtua gũtara mĩciĩ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Murang'a twina around 300,000 households 300,000 tũngĩtara atĩ rĩngĩ o mũciĩ mũthenya nĩ hũthagĩra kĩndũ mĩtũngi 5 hũthĩra rũgĩo ĩrĩa mwananchi wa kaida kũnyita wega mĩtũngi 5 icio nĩ ta lita 100 na ona matikinyagia mĩtũngi 5 mahũthagĩra around 3 4 but during the weekend tuge nĩ 5 icio nĩ lita 100 ũngĩtua gũtara tũngĩkorwo na lita 35 million na twina households 300,000 o mũndũ anyuĩte lita 100 o mũthenya household gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo na mai the 100% households gutire mũndũ ona ũmwe ũtangĩkorwo na mai thĩinĩ wa Murang'a county na rĩu hĩndĩ mai mau mũkorwo marutĩte kũ mai macio nĩ Murang'a nĩ gũkorwo na mai maingĩ mũno kũrĩ njũĩ nyingĩ mũno iria ciumĩte kũrĩa Aberdare ciothe iria Murang'a na nĩkĩo wonaga ona Murang'a nĩ hotaga nginya kũhe mai Nairobi na tũgakorwo na excess so kĩrĩa tũrenda gwĩka nĩ atĩ hwaĩ-inĩ mai matinyuagwo continuously kwĩ hĩndĩ ikinyaga andũ othe magatiga gũkorwo marĩ active ugakora rĩngĩ andũ mathire toro koguo tap ciothe nĩ hinge nacio intakes iria cirutaga mai rũĩ tondũ mai matirauma na harĩa cihũraga cigacokia mai rũĩ mai magaikũrũka Indian Ocean makorĩra rĩu tũrenda kuoya mweke ũcio handũ ha mai macio gũikũrũka Indian Ocean mai macio ũtukũ ũcio makaingĩra matangi-inĩ maya koguo o mũthenya nĩ tũrĩkoragwo na lita milioni 25 iria cirĩkorwo ikĩnyuo mũthenya ũcio na hwaĩ-inĩ tũkarichanji rĩngĩ tũgekĩra ingĩ milioni 30 macio nĩ meciria mega kĩũria nĩ rĩrĩ wagwetera Gatamathi Kawasco Muwasco na Muswasco na Gatanga Water nĩ cia andũ a matũra macio kambuni ici kana nĩ cia county government nĩ mathondekete kambuni icio mbere yo kambuni icio mbere ya thikari ya devolution yũkĩte kambuni icio ciathondeketwo nĩ andũ kĩũmbe makaheo mandate ya agency nĩ national government no kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩ na devolution igoti rĩgĩtua na thirikari ĩmwe kana nĩ maita merĩ rĩgatua rĩkauga atĩ mai service provision kana kũheana mai thĩinĩ wa county level nĩ wĩra wa thirikari ya county na nĩkĩo tuoire mweke ũcio tondũ igoti rĩatuheire mwerekera rĩgĩtwĩra rĩu mai nĩ manyu mũbange infrastructure ũrĩa mai macio mũgũkorwo makĩmanage mai macio wakorwo nĩ institution ĩrĩkũ ĩkĩmanage mũthondeke na watho ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha wona mwarĩkia gwĩka ũguo rĩ mai maya mauma harĩ kambuni ici cia tene maingĩre harĩ thirikari nĩgetha thirikari tarĩu twatua gũconnect mai maya tũraconnect rĩ thirikari ĩgakorwo nĩ ĩrahota kũmanage mai maya wakorwo nĩ kuga mbeca iria makũrĩha na muoroto nĩ kũhakikisha atĩ mũikari nĩ arĩha mbeca iria nini o ũrĩa kwahotekeka tondũ tibu iria tũrathondeka thirikari tibaida ĩrathondeka nĩ kũ make sure Wanjikũ nĩ agĩa na mai tarĩu rĩ mũrigainie na Kiambu Kiambu nĩ kwarĩ na rĩendekithia rĩa gũkorwo na kambuni ĩmwe ya mai ya county ng'ima tondũ ndaigua gũkĩrwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa mai mekĩrĩrwo mĩhaka rĩ atĩ for example tuge mai ma Gĩthũngũri ũgakora rĩngĩ matikũnyuo Rũirũ gũkũ kwanyu mũreka atĩa mũgũcitua kĩndũ kĩmwe kana ĩyo nĩyo challenge ĩrarĩ ho mbere ĩyo ũgakoraga rĩngĩ tondũ rĩngĩ kambuni ĩno yuga ĩno nĩyo region yayo ũgakora rĩngĩ we wĩ haha mita 50 kuma harĩa mai rĩngĩ tuge ma Muwasco makinyĩte no ĩmwe no ũgwa Muwasco no ũgakora rĩu we ndũngĩheo mai ma Muwasco na marĩ haha atĩ tondũ we wĩ wa mwena ũyũ guothe na nĩkĩo rĩu nĩyo rĩciria twĩna rĩo nĩkĩo tũbangĩte corporation-inĩ ya county ĩrĩ yothe nĩgetha mĩhaka ĩno imaginary yambe yehere atĩ regardless o harĩa
uri mai maria magukuhiriria hau ri macio ni mwagiriru connect namo kana wi mwena wa ire etagwo hau kabere-ini ya Kawasco kana Muasco kana kuria kungi we haria uri mai magiru gukora haria uri tondu wendu iriri we muhoro wa mihaka no riu ri mugwika atia na aya tondu kambuni imwe ici njigua atari cia ndu kiumbe kire twikite tondu tutirenda ku disrupt mundu ono omwe koguo mubango witu ni very smooth corporation tondu ni yathondekirwo turenda riu andu aria othe makoragwo thiini wa kambuni ici cia mai na operations ciao move maumere kuma ukorwo mari thiini wa kambuni makorwo mari thiini wa corporation oria makoragwo kuma manager nginya aruti a wira othe na maingire corporation o mundu kuringana na terms ciake cia uria andikitwo mbeca iria urihagwo term yagwa kwa ni permanent kana niki guti undu no mugucenjio nigetha nayo thirikari ri yahota guthondeka policy hari iguru yuga ko mai turarihia mbeca ici ri gutiri koragwo tena ngucanio yaku gacia ni tukuongerera na haria hagia na challenge ri tondu thirikari ikiri kuo ri thirikari ni kuhota kuingirira wakwa ni mishara itaraigana ri ikahota kuingirira na andu makarigwo mishara atire maina wa mai directors a kambuni ici nao ri chairman a kambuni ici nao ri mekorora nako riu hau niho akio ri ngucanio yothe irauma tondu gwiciria ndio maundu maria makoretwo magithii na mbere in some of those companies no ugakora ringi kuringana na watho uria wahetukirwo ni county assembly kuringana na uria twathitwo ni igoti twike wagiri ugite ati wona corporation yathorekwo kambuni ici ni ciatiga coexist na kambuni ciatiga coexist ni kuga ati riu nginya horo wa board of directors maundu macio mangĩ mothe ni meka atia ni mathira automatic na njira ya thayo na njira very smooth koguo hagikorwo hihi hari mundu ungikiraga undu tocio tondu no guteithia andu othe ri utagikorwo wina kaundu kangi tutarakimenya ndingiona hihi mai nginya infrastructure ni ya bata muno yes magwika atia mathire mathina indo ciao miberethi yao ndu ciothe bobo ciao na kigothe na inyu mukana cenyu kana kambuni ici hari andu matoe ni ati indo icio ti ciao indo icio ciari cia national government thirikari ni yo yukaga igekira mai ikeja damu igeka intake wona marikia maundu macio mothe mekira maundu mothe ri tondu thirikari yo nende kiri kou ri aya maheagwo kindu gitagwo agency wira ni management koguo gutiri kindu kiao actually kuma mweri 29 tondu hari watho wahetukitio in 2016 ukauga ati assets ciothe ira cirarugamirwo ni kambuni ici gwakinya ciagirwo ni kumove courses cia county government to ni thirikari no ugicoka gukirwo ati tondu rigi thirikari ndirambite kubanga mubango mwega mbere yo ri ciambe cieterere nginya mweri 29 wa gatandatu mwaka uyu turi gwakinya mweri 29 those stay orders ni ciku expire koguo assets ciothe by default ni cia county government uguo turari muthenya wa umwe thegio maina wa mai hari undu watumakia maina wa mai ati mai maria maige Kenya moimaga Murang'a yes na maumaga Aberdare na Aberdare ndwe mwaka-ini na Nyandarua kuhe kanyamo mwagirwo guikagia mwena uri ungi wa Nyandarua no 30% ya mici ya Murang'a noyo ina mai uguo ni kuga hari mici 10 mici 7 Murang'a ndiri mai thino koretwo iki challenges ni iriku ugita ukiwa kigire tondu agikwa kwina mai maingi uguo ri they expect mici ta kenda hari 10 korwo ina mai yes how ni ho challenge area nene muno iri tondu tariu hindi mugathe president yarare Murang'a ndumiriri ire ya mukinyagira ni ati Murang'a kuri na mai maingi muno andu nimekirirwo mai maingi muno no cio tiguo horo wa ma tondu ni mawona wathie ground uguo munene wa bururi arerwo ri uguo tiguo tondu ni joyona akeri tariu ni gukorwo ati mai tariu nyamu itagwo Northern Collector Tunnel nyamu yo ni karehe mai guku Nairobi na ni gwakorwo na mbugiririo muno mai macio magikauma ku moke Murang'a moke Nairobi andu a Murang'a matari na mai no tungiamba kuhe andu a Murang'a mai ri ona gutiri mundu kamenya kana mai ni mathire Nairobi kana mathiathire tondu we wina mai maku ni uranyona ukaiganira riu ri thina uria munene ukoretwo ni kuhena ni kwakwaria horo wa ma ukauga kwina mai no gutiri na mai on the ground koguo resources iria twagirwo ni kunengerwo tu county government nigetha twikire mai ukona ringi itiroka tondu kure iguru kuikaine kuri na mai no gutiri wachikore na mai keno ri keno ndirero haha ni mundu wetwo Mathai keno kama utunywa mai ma marima na keno ni tuguikara nginya na meri 3 tutari tuona itata ria mai muberethi-ini gitumi ni kiriko na niwe munene wa mai riu macio mundu maria turera kwa address tondu turonire ringi andu aria marahetwo wira ucio wa management na kumikiswa andu mahe mai mbere yo ri matirahota gukinyaniria ringi matire na uhoti ucio matire na resources no tondu thirikari iri na uhoti ri nikio gukwira horo wa program yo tunayo tondu thina ucio ni uguthira na gutirika gukinya rationing mai magi ni gukorwo ku every day 7 days per week 24 hours good geke tiwe no ni ugucokia tu tondu ni ugiukira na niwe wikarire gite kia mai Murang'a hindi ya campaign ri governor naiguaga kweja bwa huru guku Murang'a gukuyura mai
muri mwe jona emwe problem ya borehole ikoretwo igithie na mbere extensively borehole cienjetwo nyingi muno no ugakorwo ukaona ati ona cienjwo borehole ni ikoragwo na limitations kuri hagikiro kiria utagikiria kwenja borehole yundu wa environmental effect kana underground waters effect koguo ona tungienda kwenja muno borehole ciringi no cia guthie muno no that approach ya gukorwo wina intake cira tega mai kuma ruwi igatwara reservoirs-ini cituraka iyo ni gukorwo igisolve maundu macio mothe na kio tuikarire tukiuga atiriri ino ri is an intervention measure na ni very is an emergency na ne tukumika in 2 years gutiri wari itagukorwo na 1 million liters na gutiri andu matagukorwo mena mai ndenda tumuka nigetha ona kunde tumai tukiaragia cia mai no riri nigetuma mai Kenya megoro nginya ukira beturu tondu tariu he mundu anjira na timukeno anjira Kamau mai Murang'a megoro muno ungikinyia deadline ona utarengeirwo mai ukoroga ni makuongerera ciringi 500 reconnection is very expensive mai megoro Kenya ukira beturu ucio ni thina munene muno thina kwa county na kio turi na ringi na tutaiguithanagia na andu mara manajaga mai hau kabere tondu ucio ni guo thina thirikari ni yaniriire mai unit 6 cia mbere wagire ni kuria ciringi 200 thini wa Murang'a county na igiko gazetment na ikihatukio ni county assembly no ugakora na ucio ringi kambuni cia hau mbere ri ni ciathire imwe ikiruga uhoro ucio ugakora gatariu he biru ndareheirwo mutumia uikaraga mucie ciana ciake ni ciagimarire aikaraga ari wiki no uthini wa mweri umwe ri areherwo biru ya 37 ne kuiyo riu ndirona riu haha riu ucio ni uici na in fact ndiramarugamia ndiramera no mundu ucio ndakabe kuhuthio mai make matikabe kurengwo na ndakwamba kuriha twambe tutwirie niki haha harathie na mbere tondu nyonete several cases atwona warengerwo mai ugetio reconnection fee ya 5,000 ugikirirwo mai na ni thikari ikiraga mbeca cio gino kwaci cimite kuregwo national government ugakora ni uretio ciringi 15,000 nigetha wikirirwo mai nigetha ugure miberethi ya gwikira gwaku no ugacoka ugetio ngiri nginya cia gwikira mita na mita ugacoka ningi o mweri ningi ni urerwo ure ingi citagwo mita rate na mita ni ugurire ni yaku riu ugakora kwina maundu maingi muno mena a lot of issues and a lot of audit issues na ni maundu macio turera ku address wholesomely tondu andu Murang'a magirwo komena mai matari nako yani unywe mai kana ndunywe no nginya urihe 200 o mweri ni unit 6 cia mbere unit 6 cia mbere na kuringana na family structure ya Murang'a ni hinya muno gukora mundu ukiritie unit 6 thini wa Murang'a on average andu Murang'a ri magino ko makiriha ciringi 200 cia mai o muthenya unit 3 kare mai maigana ate unit 3 mai maingi muno utagikorwo ni kuri morari mana mokani ureka maundu magi kuguo unit 3 ni njiganu 6 units ni njiganu hari mweri on average mundu huthagira between 3 to 4 units a normal family setting ya andu ana okay no witu totoye maundu macio mai ure unit 3 kirita neta kuga ate kana unit imwe ya mai kirita neta kana kemeto ni kindu around 600 liters 600 liters unit imwe yes koguo ni mai maingi muno koguo ugikama mathabu macio ni ukuona mweri ugithira ona giko ni ukiritie 200 ndugikirie na makiria ma ciringi 100 haya kuda tumai amaina tune tumai twega tutire kindu kingi twikiritwo tugicokereria ni ngoro aciria cia nyiria muratuma uko studio twina maina wa mai niwe murugamiriri wa mai Murang'a no uge ni mukunywa kana mutikunywa